Maria momoteto ragi gatheti-inĩ. Haya, reke rĩu tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa icio nĩ thaa gatigarĩ ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 22 mweri-inĩ wa Januari, tũkĩrora marĩa mahetwo ritũ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, why US is probing this man. Ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria he mũndũ ũrathuthurio na arathuthurio nĩ mbunge ya kũrĩa Amerika etagwo Dr. Abdullahi Ali. Ũyũ Abdullahi Ali nĩ mũndũ waciarirwo kũrĩa bũrũri wa Somalia agĩcoka gũthomera University of Nairobi na aikaraga kana Somalia no thĩna marĩa macokire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia, koguo akũrĩire kũrĩa Dadaab kambĩ-inĩ ya hoi ya Toro na agĩcoka gũthomera University-inĩ ya Nairobi agĩcoka gũthiĩ kũrĩa Amerika. Rĩu nĩ mũndũ arathuthurio nĩkĩ? Nĩ wĩiguĩte ũhoro wa gĩcanjama kĩa mbeca nyingĩ mũno iria ciĩtwo kana iria ithetheretwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũndũ gĩkĩ kĩretwo kĩa Minnesota hĩndĩ ĩrĩa marĩ na maũndũ ma ũnyitĩrĩri wa ciana, maũndũ ma nutrition na maũndũ macio mothe gũtuĩkaga mbeca ici imwe nĩcio icokete igoka Kenya na igathiĩ thĩinĩ wa sector ya real estate. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Nĩngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩna mbica nene mũno ya Minister wa Interior Kipchumba Murkomen na IG wa borithi, na ngathĩti ĩno ĩracoka koiga presiding over rogues. Ngathĩti ĩno kũrora ĩrarora na gĩcakayo kĩnene mũno ũrĩa borithi amwe matuĩkĩte mĩkora, ũrĩa abitha macokete gũtuĩka nĩ maregenyũkĩte o mũthenya gwake. Tũraigua maũndũ me magigi marĩa marekwo nĩ borithi, mana nĩ mahũrire andũ monjia rĩrĩa rĩngĩ nĩ mahithũkĩire andũ matarĩ na ũru mareka mahũra mbara nditũ. No na mũno kwĩna gĩcanjama gĩkĩ kĩerũ kĩa njũragano ĩrĩa ĩkĩkire kũrĩa mwena wa Nyeri County, mũndũ ũtarĩ na matharaita. Maũndũ maya ma borithi gwĩka maũndũ me magigi na maũndũ ma njũragano gũkĩrĩra Kenya arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra nĩmo maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rega I on 2027 parties moving to weaken ODM. Atĩ ciama rĩu nĩ irageria gũteng'era na kwĩbanga mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Of course ciama nĩ ikoretwo igĩtuĩkania na kĩama gĩkĩgeria kũgucia na mwena wakĩo, no kĩama kĩmwe kĩhĩtĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM. Ciama nyingĩ nĩ ireciria no cione kĩndũ kũrĩa ODM ĩtũire ĩrĩ na uge. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩnyitagwo mbaru kana nĩ kĩama kĩranyitagwo mbaru mũno mwena wa Nyanza, nĩ kĩama gĩkoragwo na uge kũrĩa mwena wa Western, na kĩama gĩkoretwo kĩna uge nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ciama rĩu nyingĩ nĩ ireciria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na gũtuĩka mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga rĩu ndakĩrĩ ho, gwĩ ciama ireciria no cikorwo cikĩmathĩra kĩndũ kũrĩa mwena wa Western. Ciama iria ingĩ igeciria no ikorwo ikĩguthagutha kanyamũ karĩ ka ODM kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Koguo maũndũ maya ma 2027 magatarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩa itarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard. Borithi nĩ makinyĩte handũ makaga mĩtugo piũ. Tĩrĩa mbere tũiguĩte ciĩko cia borithi makĩgera andũ ngero, either kũmoraga ona kana gũtiga Kenya mena nguraro cia gũtũra. Moĩ wega atĩ ona meka maũndũ maya mahota gũcoka gũthiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Nĩkĩo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka. O mũthenya nĩ tũkoretwo tũkĩigua ciĩko cia ũnyamũ kuma kũrĩa Mathare nginya Gĩthũrai, rĩu nginya kĩũndũ kĩrĩa gĩkire kũrĩa mwena wa Nandi Hills na nginyagia kũrĩa mwena wa Nyeri County. Andũ nĩ makoretwo makĩaria na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa ciĩko cia magigi cia borithi. No ngathĩti ĩno nĩ ũrega gĩugĩte ti kĩũndũ kĩa ũregenyũki wa borithi oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa impunity. Impunity nĩ gwĩka maũndũ matagĩrĩire na kuna watho ũkĩmenyaga ndũkũrio. Na ngathĩti ĩno rega gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ũrikĩru mũnene gũkĩra ũrĩa kũrerwo. Reke tũigĩre ndeto ĩno wega. Wĩra wa borithi ũkorwo arĩ kũgitĩra Kenya, kũgitĩra indo cia Kenya na kũiga thayũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo borithi me kũndũ guothe kũrĩa Kenya makoragwo marĩ cemanagia na borithi barabara-inĩ, ona no macemanie nao mawabici-inĩ kũrĩa ũthiaga angĩkorwo nĩ kũndũ ta bengi. No rĩu gũgacoka gũtuĩka nĩ gũthũkĩte mũno tondũ aya mahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ rĩu nĩo matuĩkĩte tarĩ kĩgirĩko na magacoka gũtuĩka tarĩ ruo rwa mũingĩ. Gũgakinya handũ nginya agitĩri aya mũingĩ magatuĩka rĩu nĩo mambĩtie gũkĩrĩra mũingĩ na nĩo macokete gũtuĩka oragani. Kenya kũratuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ makarigwo nĩ atĩa megwĩka. Kenya nĩ makinyĩte handũ makagaga tondũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ borithi, andũ magakũragwo, nĩ andũ makoretwo magĩtũngio maruo, na aya nĩ andũ megũgĩtũra mena nguraro cia tene na tene. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩheana ndeto cia ũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ borithi, na kũratuĩka aya nĩ amwe arĩa macokaga gũtuĩka nĩ mahũrwo mbara nditũ na mekwo maũndũ mangĩ ma ũnyamũ. Andũ no makoretwo makiuga rĩmwe atĩ no getha tu magagio nĩ makoretwo makĩnyitwo gũtarĩ na itũmi na magacoka kũrario thero. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga matukũ ma tene tweciragia maũndũ maya
Nyamakinya muthia hindi ira twetũkĩtie gatiba njerũ tondu gatiba nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria maũndũ maya no Akenya nĩ makoretwo makĩaria na njĩra nene makoiga ũrĩa makoretwo makĩagagio makanyitwo magaikio thero na warora maraikio thero no getha macoke gũtuĩka nĩ maherithĩka no rĩu thero iria ibatiĩ gũkorwo irĩ cia kũhingĩra andũ arĩa ũgwati kana andũ arĩa marathoga thayũ wa bũrũri rĩu gũkũ nĩ kwa Kenya kũratuĩka nĩkuo makoretwo mena ũgwati ũrĩa mũnene tondũ ici thero cia borithi onacio nĩ icokete gũtuĩka gĩthĩnjĩro rĩu Akenya nĩ kũrigwo mararigwo kwao kwega nĩkũ aya nĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmarora andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmamenyerera no rĩu aya andũ nĩo mena matharaita ma kũroreria Akenya matarĩ na mahĩtia Akenya nĩ moragirwo mũno nĩ borithi arĩa angĩ maroragirwo barabara-inĩ na arĩa mataronagwo barabara manyitwo maikio thero magacoka gũcemania na mũtino ũyũ wa kũragwo tondũ thero toguo ndoiga nĩ ĩtuĩkĩte gĩthĩnjĩro tene nĩ gwatuĩkaga atĩ ciĩko cia ũnyamũ wa borithi nĩ ciĩko ndaganu ciatuĩkaga nĩ ciĩko cia haha na harĩa no rĩu aca ũyũ nĩ ũndũ ũronania pattern kana nĩ ũndũ ũronania kamenyeri gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuoneka na njĩra nene mũno kwoguo tũtingiuga ici nĩ ciĩko cia gũtagana atĩ nĩ ciĩko cia abithaa ũmwe haha ũrĩa ũngĩ harĩa nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũmakia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya o muthenya nĩ tũrakinyirwo nĩ ndeto cia ũrĩa andũ mageretwo ngero either maũndũ ma kũhahamwo kana maũndũ ma kũgerwo ngero ingĩ ona kũragwo nĩ borithi na tutinania ũhoro wa ekinaĩ tũraria ũhoro wa borithi arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra Akenya mũkenya wa kawaida mũkenya ũtarĩ ũndũ ekĩte mũkenya ũkĩrire tu nĩgetha akemathĩre kana akamathĩre ciana agacemania na abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmũteithĩrĩria nĩgetha matanya macio make ma kũmatha na kũhũra biacara njagĩrĩru makinyanĩre no aya abithaa magacoka gũtuĩka nĩo mekũmũgera ngero gũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio nĩ ora oro ũguo na ndanoragwo nĩ njagiri oragwo nĩ njagiri iria tũngiuga nĩ cia borithi tondũ aya nĩ borithi mahana njagiri no harĩa mena uniform ya gũtuĩka nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩkua matharaita bũrũri-inĩ wa Kenya gũgakinya andũ makeyũria rĩu no ũngĩmagitĩra angĩkorwo aya nĩ abithaa arĩa mabatiĩ gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki wa kũmagitĩra no rĩu moete matharaita marĩa magũrĩirwo nĩ Akenya arĩhi a igoti macoka kũmaroreria o enyewe ndeto ici cia ũnyamũ wa borithi kana tuge borithi ya macangiri ndeto ici nĩ ikoretwo ikĩonekana guothe bũrũri-inĩ wa Kenya kĩrĩro kĩroima taũni-inĩ gĩgakinya nginya kũrĩa icagi-inĩ no kĩrĩa kĩnogetie Akenya na njĩra nene nĩ gĩkĩ thirikari nĩ ĩroneka no kwaria ĩraria tu tũkerwo ũhoro wa reforms thĩinĩ wa sector ya ũgitĩri maũndũ macio magakinya hau mũndũ ũngĩ agacoka akoragwo mĩario o ĩno ya ũhoro wa reforms ĩgacoka gũtuĩka nĩ yacokerwo marakara ma mũingĩ makoneka nĩ mathiĩ igũrũ marakara magacoka makahũa ũhoro ũcio ũgacoka ũkoneka nĩ wathira maũndũ magacoka gũcoka oro ta kawaida no ona maũndũ magĩcokaga oro ta kawaida ũririkane he mũndũ oragwo nĩ borithi he family orwo nĩ mũndũ wao he ciana ciorwo nĩ mũciari he mũciari worwo nĩ mwana wake rimwe ona rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũkĩigua riboti cia ũrĩa andũ manyitĩtwo nĩ borithi na andũ acio macoka gũtuĩka nĩ manyitwo nĩ borithi ũgacoka ũkaigua andũ acio matirĩ monekana maũndũ ma andũ gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ borithi nĩ maũndũ mehereirie kuma mwaka wa 2024 andũ makanyitwo mũthenya barigici na andũ acio magacoka gũtuĩka matirĩ monekana kĩeha kĩiyũrĩte kũndũ guothe nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma njũragano na maũndũ ta macio ndoiga matarĩ mamenyeka ũrĩa maikarire ma andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa borithi na andũ magacoka gũtuĩka nginyagia mũthenya wa mũthĩ andũ acio nĩ magire na makiaga oro rĩu nĩ tũronire borithi mahithũkĩire anake kũrĩa mwena wa Nandi Hills na gũcoka kũmahũra mbara nditũ na anake aya gũtirĩ ũndũ ũru marekĩte o tiga tu gũkorwo magĩthaka mũthako wa pool marahithũkĩrwo marahũrwo mbara nene kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmire andũ mambũrũrũke na kũgĩa na mathũgũta manene mũno no kũratuĩka ona mathũgũta macio matathirĩte ũyũ ũndũ tũngiuga nĩ ũgũrũki wa borithi ũracoka kuonekana rĩu ningĩ kũrĩa mwena wa Karatina ũyũ mũborithi mũbogogi nake nĩ aracokire kuonekana wega akĩratha na kũraga mwanake oro ũguo thutha wa ngarari aroragire mwanake na ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 40 riboti ya postmortem nĩ yonanĩtie atĩ George Gathumatheri arathirwo maita mana arathitwo rita rĩmwe mũtwe na rithathi ĩkoneka yaingĩrĩire gũtũ-inĩ na agacoka akarathwo kana akahũrwo rithathi ingĩ gĩthũri cia gĩthũri ahũrĩtwo maita matatũ gũkũ gũtingĩrwo atĩ nĩ kũrathũkia mũcinga oro ũguo kĩmahĩtia gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkagwo nĩ kũratha na kũraga kĩũndũ gĩkagwo gũtigĩrĩra mwanake ũcio nĩ akua na akua gĩa biũ rũhonge rwa IPOA
Roroiga ati gathu arathirwo tuku thaa ithano Januari 18 na kuratuika arathirwo thutha wa gutungana na borithi aria mari patrol borithi ya moimite Karatina police station na kuratuika muborithi uria wekire giko kiu riu ne munyite no na kana ne munyite uririkane gathu ne gukua kwite ndagukira ringi tondu muborithi uyu ni anyititwo gukua ne kuga ne ora andu ao na matigacoka kumuona ore ore undu uyu ni uratumite muingi witike barabara-ini wina matukuya na muingi ni urahingite barabara ikoragwo na mihango miingi ya Karatina guka Nairobi. Grace Wagaci niwe director wa Imuru nanoiga ati borithi ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku na maya ni maundu wa Kenya makoretwo makigeria kuga no na hindi ya Kenya maroiga ati borithi ni marahuthira hinya makiria matikoretwo makioyo maundu maya na uritu uria wagereire thirikari ndiri undu wikaga thirikari no kuiguaga mateta ma Kenya na maundu magacoka gutuo no maundu ma kawaida gukinyete handu ha muingi gukorwo ni matete mwihoko wothe na abitha borithi na Wagaci aroiga anene a borithi ni maturaga tu na miario itari na njira hindi ria muingi no gukaya urakaya hindi ria andu no guthie marathie na mbere na guthinjwo na kumemendwo ni abitha aregenyuku wa borithi macira maya ma njuragano cia borithi ni macokaga kwigucia muno na rimwe macira maya magacoka gutuika ni maganjira uririkane woragwo ni mo borithi na turacoka kwihoka borithi oro acio no megucoka gwika uthuthuria wa maundu maya megi njuragano macira maya maingi ma njuragano cia borithi ni macokaga magakiurira oro uguo andu magakua na makorira gutari na kioto gikuonekana wakiri wa ihoto cia mundu witagwo Abel na Butora aroiga borithi moragaga Kenya tagioro uguo tutondu ni moe gutiri undu mwene wikiene kana gutiri undu munene ugucoka gwikika na Butora aroiga thina uyu wambiriirie o haria iguru bururi-ini wa Kenya ni kundu tuonire minister mugima wa maundu maya ma interior akirugama na akoiga ni aguttetera borithi aria mekuoya ikinya ria kuraga Kenya giki ni kiundu minister oigite hindi atoe na mirurungano na Butora oho ni aroiga ati borithi a ngathi cia thi ni gucuthia macuthitie makona ati ona aria anene ao mana kuruhanio na maundu ma njuragano na macira macio magacoka guteanirio na haha gwiciria raria maundu ta maria makuruhanetie DIG witagwo Luhya Ngathìti uria weritwo ni abati gukorwo agithuthirwo ni gikuo kia Albert Ojwang uyu nake Ojwang ni kuragwo orageirwo thero-ini ya borithi Ojwang ni gwitwo aitirwo hindi ria ari thero ya Central Police Station guku Nairobi agiritwo kwa agicoka kurehwo Mburuguto na arehwo Mburuguto aikio thero ya Police Station ino ya Central no gwacokire gutuika ni oragwo o borithi aya macangiri nio macokirete guka gutwira ati Ojwang eguthithitie mutwe ruthingo-ini nginya keyuraga mothuthuria mekwo gukioneka uyu ni mundu wahuritwo bara ndito agicoka agiitwo na giki nikio giacokire kumuraga maundu ma njuragano mena pattern oro imwe borithi magakinya handu makoya mundu magathinja makoraga mwaria wa borithi agokego ekurithitie maitho gukumithia njuragano eno agacoka akaria miario ya kuga ati ndeto eno ni kurumirirwo na kioto ni gikuonekana uhoro ugacoka gutuika ni wakinya hau mundu agathikwo bururi wa Kenya ugathie na mbere ciana igatigwo itari na maithe aciari magatigwo matari na ciana atumia magatigwo matari na thuri na gugacoka gugatuo ti undu munene wekika giki ni kiundu kiria kimakitie a Kenya tondu a Kenya no marathie na mbere na guthinika na kuragwo ni borithi aria mehoketwo ati nio mabati gukorwo makimarugamirira kana kumagitira ruru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard githi na mbere na maria me gatheti ino githi na mbere na gatheti ya The Standard riu mehaririria maithurano cia 2027 ni maroneka megia-ini nene megia-ini iguru na kuratuika miena yothe haturari uhoro wa mwena wa githirikari na mwena wa mung'ethaniro no maroneka no marageria kwivanga no mundu uroneka riu mbere muno maundu-ini maya ma mibango yake ni President William Ruto gatheti ino roiga tayari President William Ruto ni ambikite kampeni nene na ndeto ni roiga ati ni athondekete network nene na ndikiru iria igwikorwo igithii na mbere na gutabania kampeni ici ciake cia mwaka wa 2027 President ena munyaka wa gukorwo ari giti-ini nowe wikire giti-ini kia utongoria uguo ni kuga kampeni yake ni kuhutha tondu ni agwika kampeni akihuthira kiria kingitwo ni hinya wake wa wabici koguo ni kuhuthira indo cia muingi indo ta ngari na maundu macio mangi mothe ndeto ni roiga ati President William Ruto ena mbeca nyingi muno cia gwika kampeni gutioikaine kana gutigwetetwo ni mbeca cigana no ni kurekwirwo mbeca iria President William Ruto aigite kando cia gwika kampeni ne bilioni magana na mbeca icio ni igwikorwo ikihuthika na njira nene muno nigetha President akorwo akimathira tamu yake ri mwaka ucio wa 2027 na maundu maya mothe kiama kia UDA gikoretwo gigika maundu maya megiä ithurano cia macinani ona kuratuika ona ino no mibango ya kwivangania ni undu wa 2027 na no maundu maya no magikoretwo makihuthira mbeca nikio kiama kia UDA kuratuika ona nikibangite mucemanio wa kanju nene ya kiama uyu ni mucemanio ugakorwo gikika Januari 26
Mucemanio uyu ugakorwo gitongorwo ni President William Ruto na magana ma members akiama gike kia UDA kuma governors, MPs ginya senators ginya kuria mashinani MCAs kuratwika kuma county ciothe ni magakorwo maruruganite moke mucemanio uyu na ha kiama gike kia UDA gigakorwo gicemania kuga ati riu ni kiambikite ngwataniro na kiama kia ODM. Mung'ethaniro no rageria kwivanga no kindu kimwe tayari macinditwo ni maundu maya megie mbeca. Uririkane President William Ruto wegeka campaign yake ya 2022 ari amikaga ari thirikari-ini ari deputy president uguo giki ni kiundu kia muteithagia na gikamwe kia mbere ni undu wa uthirikari no mung'ethaniro wa muthenya wa umuthi gutire mundu wi thirikari-ini koguo maundu ni megwikorwo mena nditi nene muno na nditi mwegwikorwo ihaha ni nditi ya kimbeca no na kuri uguo Rigathi wa Gachagua mutongoria wa mung'ethaniro wa kiama kia DCP ni arari na mucemanio wake kuria gicua-ini mucemanio wa kwivanga na aracoka araruta ndumĩrĩri ya mivango na mitaratara yake na aroiga tayari gukorwo akiruta wira na Uhuru Kenyatta nigetha gicigo kia Mount Kenya gitigakinye handu gituike ni gikoyaturania retreat ino yake makia DCP irari ya thiko ithatu. Gachagua riu ni aigite mubira maguru-ini ma Uhuru Kenyatta na Gachagua akonania wendi wa gutigirira Mount Kenya yaturania arenda Mount Kenya enyitane na Gachagua ni aritie maita maingi uhoro wa wendi wake wa ngwataniro na Uhuru Kenyatta no Uhuru Kenyatta we ndari aria kana ndari aruta sign kana ne gwikorwo akioya makinya magutigirira Mount Kenya ni kwaria na mugambo umwe. Gachagua areka maundu maya mothe ni kumenya hindi ria Mount Kenya gicoka gutwika ati ni atukana Mount Kenya gikanga kwaria na mugambo umwe mundu rogakorwo akigunika na njatukano cia gicigo kia Mount Kenya mundu ucio ti ungi ni William Ruto na njatukano cia Mount Kenya no itethiririe William Ruto gukana hotana ithurano cia mwaka wa 2027 ahotane rucine rwa tene. Uririkane William Ruto ndatigite kuha gicigo-ini kia Mount Kenya ni onanitie na akaruta dalili ciothe ati ni arehoka ati Mount Kenya no ikorwo gicoka mwena wake. Undu ungi President William Ruto ekite ni kuvanga uria kingpins atene aicigo megucoka gutwika ni maninwo kuria mwena wa Kisii ni kuratwika Ruto ni ahete governor witagwo Simba Arati wira wa kwagithia Fred Matiang'i kiene koguo mundu witagwo Simba Arati no hetwo wira wa gutongoria campaign cia President William Ruto kuria mwena wa Githii. Arati ahetwo wira tondu President William Ruto ni tayari kiama kia ODM kiri muhuko-ini wake. Arati ni mundu wa kiama kia ODM no William Ruto ni aramenya kiama kia ODM kiri muhuko-ini wake koguo maundu maya make mothe ma campaign kuria Githii akehokera mundu witagwo Arati. Arati no okoretwo agitongoria campaign cia macinani gicigo-ini giki. Mount Kenya ni kuo kuratwika President William Ruto ena mibango kadhaa. Mufango wa mbere gicigo-ini kia Mount Kenya ni kuruta wira na MPs aria meite-ini no muno tondu na president amenyete MPs aingi gicigo-ini kia Mount Kenya gutire mundu wa Mount Kenya urenda kumona president arehocia hari o MP peke yake. President ni agucitie andu amwe mari thiini wa muungano wa Azimio aria matari mwena wake mwaka wa 2022 ni amagucitie na agacoka akamagura nigetha mathie na mbere na gwika campaign yake. Amwe aria maguritwo ni ateti na no agurite aria mari Azimio andikia nenda bloggers amwe ni maguritwo nigetha mathie na mbere na guteterithia uhoro wa ngumo yake na kumwikira campaign cia mwaka wa 2027 gicigo-ini kia Mount Kenya. Ona kuri uguo campaign gicigo-ini kia Mount Kenya cihokeirwo deputy president Kithure Kindiki na minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruko. Oho Mwangi wa Iria uria wari governor kuria mwena wa Murang'a ni umwe wa aria mahetwo wira ni President William Ruto na makerwo wira wao ni umwe tu wira wao ni gukirira na kurina Rigathi wa Gachagua biu nigetha uge wake uthire gicigo-ini kia Mount Kenya. Wira uyu kuratwika ni witeirwo na ni ugwitirwo mbeca nyingi muno nigetha mahote gutwikania makionanagia andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni mabatie gukorwo magicoka mwena wa President William Ruto. MPs amwe kuratwika aria maronekaga mari mwena wa mung'ethaniro ona oru ni marikitie kugurwo matingitikira kuga ni maguritwo oguo MPs aya atene aria mararia mwena wa mung'ethaniro ni meguka na ng'ano nyingi muno cia kwagithia Gachagua kiene no ni kugurwo maguritwo na kuratwika giki ni kiundu gitaratigithio mung'ethaniro wi wothe gutire mundu ungirwa ati no agikorwo ndareciриrio uria agikorwo akigucio mwena wa President William Ruto kuria mwena wa Western. Mundu uria President William Ruto hokeire maundu mothe kuria Western ni governor witagwo Ken Lusaka na Lusaka kuratwika iritwo arute wira na Wycliffe Oparanya na waya mahetwo wira wa kunina George na Tembea ni akoretwo na ithugunda ritagwo ria tawe giki ni kiundu kia uregani munene na ni akoretwo akioneka agemeire mwena wa mung'ethaniro no Lusaka mena Oparanya meritwo matigirire kura cia Western ni ciacoka mwena-ini wa President William Ruto. Mwena wa North Eastern wira uhetwo governor wa tene wa Mandera witagwo Ali Loba kuria gicua-ini wira uhetwo Hassan
Njoho mena Amason Kingi na kodo guothe nä kåroneka president nä aikätie kana kä å ndå-inä gä kä gä othe president nä aroneka nä taikätie må ndå ta Musalia Mudavadi mena Moses Wetangula nä maroneka kamaikätie å ngä rä rä-inä tondå tå kä aria å horo wa raina puä no tå raria å horo wayo gå tirä handå maroneka kaä mehokeirwo wä ra oro no mwe president kå rå guothe nä arenda kwä handä ra kingpins ake ndarenda kå rå mä rä ra maå ndå ma kä å ndå ire ndarenda kå rå mä rä ra arä a matwä re metagwo kingpins arenda gå korwo akä handä ra kingpins ake å yå nä å ndå president William Ruto ekä experiment naguo mwaka wa 2022 nekite experiment ino gicigo-ini kia Mount Kenya mwaka wa 2022 campaign wa gicigo kia Mount Kenya ari Uhuru Kenyatta no William Ruto ni akinyire handu akiagithia Uhuru kiene biu na agicoka akimumenithania na muingi wa gicigo gike gia Kirima na muingi ono gicoka gukararia Uhuru no githie kwi William Ruto oguo niguo Ruto ahotire kuheo kura hakuhi ciothe gicigo-ini kia Mount Kenya ona gutuika uria wari koigi gicigo-ini kia Mount Kenya Uhuru Kenyatta ni arite andu gicigo-ini giki matikahe William Ruto kura no tondu ni agithitio kiene ari kingpin William Ruto agicoka kwi mathira kura hakuhi ciothe gicigo-ini kia Mount Kenya kaundu gaka ageretie gicigo-ini kia Mount Kenya gaka nä kaå ndå arenda kå rå mä rä ra na acoke eke kaå ndå ta gaka kå ndå gå tiganä te å cio nä å ndå wa mbere å ndå å ngä president arageria må no nä gwatå rania icigo ciothe iria ciĩna å ingĩ wa kura president nä arecirä rä ria gä cigo kia Mount Kenya no gä korwo nä kä må rä ire kå gaka nä kaå ndå areciria nä areciria Mount Kenya no ä korwo nä mwehereire na guoya wake nä Mount Kenya gå korwo ä rä hamwe ĩcoke anyitane na kura ya Ikamba na ĩcoke anyitane na kura ya Luhya Mount Kenya ĩngĩ korwo ä rä hamwe macoke manyitane na Ikamba na macoke manyitane na Luhya na ona mangä kuheo kura ciothe cia Luhya maheo na kura ta gikiro kia nuthu William Ruto ni aramenya giki ni kiundu kingigicoka gutuika thina kuri we na ni aramenya angihotwo o rucini undu ucio niguo president arageria muno nigetha ndugekike na mubango wake wa mbere ni gutigirira Mount Kenya yo nyene ndigwikorwo iri hamwe giki ni kiundu president arageria muno ni arageria muno uria Mount Kenya itegwikorwo igikia kura gikabu-ini kimwe ithabu-ini riake Mount Kenya ona ngikaga kumwe kura no kura icoke gutuika ni ciang'ayana oro guo kura icio no icoke gutuika itigũkorwo na uge koguo na njĩra nguhĩ president William Ruto arenda gutigĩrĩra kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩgakorwo na uge munene na kura ĩno angĩkorwo ndakaheo ndĩgakorwo ĩrĩ na kĩene hena ũhoteku munene atĩ ona president no arũgamie mũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha oe kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya acirorie werũ-inĩ na no kwĩrĩ na ũhoteku kwahota gũkorwo ũkĩrũgamio ciama ingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha kura ĩno ya Mount Kenya icoke gutuika nĩ yagayana maya maũndũ mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya The Standard Riu Kiza Besigye uria nginya thaa icio nĩ ahingĩrĩtwo nĩ thirikari ya Uganda kũrerwo atĩ nĩ mũrwaru na nĩ mwĩhĩre mũno na Besigye gwacoka gũtuĩka gũkinyĩte handũ arerwo nĩ critical nĩ mũndũ ũrathira nĩ mũndũ ũhatĩrĩrĩkĩte mũno Besigye nĩ mũkũrũ wĩna mĩaka 69 na thĩna nĩ atĩ aigĩtwo kũndũ kũũru mũno aigĩtwo njera njũru mũno na afya yake ĩgacoka gũtuĩka nĩ thũkĩte mũno na maya nĩ maũndũ marĩtio nĩ ceceni ya gũtĩĩka ĩtagwo ya BBC Besigye anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya mathĩna marĩa mothe aragerera tondu thirikari ya Kenya nĩ etĩkĩre kũmũnyita mĩgwate na gũcoka kũmũneana nĩgetha akanyarirwo nĩ thirikari ya bũrũri wake wa Uganda agĩcoka gũtuĩka gũkũ Uganda nĩ ekũragĩrwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kũratuĩka kĩahota gũcoka gũtuĩka thoni kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya na andũ amwe me thirikari-inĩ ya Kenya no tuge nĩ magakorwo mena thakame ya Besigye moko-inĩ mao Besigye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoragio o tiga tu kuonania ena wendi wa kũng'ethanĩra na president wa Uganda Yoweri Museveni anarũgama kũng'ethanĩra na Museveni o maita mahingĩte mano mũgaro wa horo ũyũ wothe nĩ atĩ Besigye arĩ ndagĩtarĩ wa Museveni Besigye athomeire ũndagĩtarĩ Makerere University no hĩndĩ ya mĩaka ya 1980s hĩndĩ na Museveni arĩ mũtitũkũ wa mbara ĩrĩa oigaga nĩ ya gũkombora bũrũri wa Uganda Besigye nĩ atigire wĩra wake wa ũndagĩtarĩ nĩgetha agateithĩrĩrie Museveni warĩ na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ na maũndũ ma ũrigiti tondu jeshi ya Museveni ya mũtitũ-inĩ ona matiarĩ mũndũ wa kũmarigita acokire nginya gũtuĩka ndagĩtarĩ wa Museveni we mwenyewe no mũthenya wa ũmũthĩ Museveni ũcio ateithagia no ororete kũmũraga Besigye makĩnyitirwo Kenya manyitirwo hamwe na mũruna wake wĩtagwo Obedi Lutale na matirĩ maheo bodi nĩ matwarĩte mateta ma bodi no matirĩ metĩkĩrio gũkorwo makĩheo bodi nĩ kũratuĩka atĩ ona mũrwaru nĩ aroimwo ũrigiti wĩkĩene no thirikari ĩroiga maheni ona thirikari ya Uganda nĩ rakinya handu ĩkoiga ti mũrwaru ona makageria kuonania harĩ kwĩrwarithia arerwarithia kĩama kĩa Besigye kĩroiga maya nĩ maheni nĩ mũrwaru na nĩ mũũru na nĩ mwĩhĩre na mũtumia wa Besigye wĩtagwo Wini nake akoiga Besigye ona kũrũgama ndarahota gũthiĩ ndangĩhota Bobi Wine onake nĩoigĩte Besigye nĩ mũrwaru na nĩ mũndũ mwĩhĩre mũno nĩ mũndũ mũtindĩke na Besigye ngathĩti ĩno ĩroiga ahingĩrĩtwo njera ĩtagwo Luzira ĩno njera ya Luzira nĩ njera ĩrĩa ĩtagwo ya maximum security mũndũ ũcio nĩ mũtindĩke maũndũ make no marathiĩ na mbere na kũhwerera
kureka no thirikari ya Uganda ndironeka ikenda kumutigithia angerenda kumutigithia o hindi ria ringira kaburi ni maundu macio mothe magatario ne gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Murutwo wa tene wa University ya Nairobi waciarirwo kuria Somalia agicoka gukura kambini ya hoitoro ya Dadaab na thutha agicoka guthamira bururi wa America etagwo Dr. Abdullahi Ali riu ni arathuthurio kana agathuthurio kuria America athuthurio ni undu wa maundu ma fraud kana uici arathuthurio nginya ni bunge ya America. Dr. Ali niwe kuratuika wanjiriirie na nowe CEO wa Gateway Community Services ino ni kambuni ya urigiti ikoragwo state ya America etagwo ya Maine. Kambuni ino riu negiritio nekero ndigacoka ringi kwamukira mbeca cia githirikari kule America. Dr. Ali uyu onana kinya handu akahuranira o president wa gicigo-ini gia Somalia gitagwo kia Jubaland giki ni kwendwekite mwaka wa 2024 agithuthurio no kuri na kambuni cia kibesa irathuthurio gutwika ati nicio ciateithiriirie na utumi wa mbeca guku Kenya kuma America hiriria kuratwika kwari na uici munene wa mbeca wathiaga na mbere kule Minnesota. Thirikari ya America kiuriuni giki giothe ni acokire gute ciringi bilioni 39 mubango-ini wa irio kuri ciana magicoka gute ciringi ingi bilioni 26 mubango-ini wa urori wa ciana iria ikoragwo na thina wa autism. Maundu maya no marathi na mbere na guthuthurio. Uyu ni umwe wa aria maratwika ati ni marire mbeca cia thirikari ya America na magicoka gutwika ati macirire heheto. Ni aragithuthurio na gathuthurio na njira nene. Githi na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Leo kamati ya IBC nirutite mukana wa ati wagi wa mbeca wahota gukana twika muhega wa mehariria ma githurano kinene kia mwaka wa 2027. Kamati ya IBC iroiga ati na utigia wa ciringi bilioni 13 na IBC niroiga onyihu uyu ni urahinga maundu maingi mabata ona maundu ta megi urihi wa mishara wa afithara magicoka gutwika nio makarugamirira maundu ma ithurano giki ni kiundu kingicoka gutwika muhega. Oho kamati ino ya IBC niremetwo ni kuria mathiri mayo kuratwika kamati ino ya IBC etha icio ni undu wa utigiaru wa mbeca ina pending bills cia ciringi itanyihiire bilioni 5.7. IBC yetetie ciringi bilioni 6.7 cia kunyaganio kahinda-ini ka miaka 3 mendaga mbeca ici nyaganio kuma mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa githurano no handu ha kuheo ciringi icio metetie bilioni 6.7 macokire kuheo ciringi bilioni 55. IBC ni yendaga ciringi bilioni 13.3 15.3 mendaga ciringi bilioni 15.3 oro mbere nigetha magure macini cia githurano kuratwika macini no ngiri 14 tu cia huthikire mwaka wa 2022 ikinyirite gukana huthika mwaka wa 2027. Macini ici nyingi ciaguritwo mwaka wa 2017 no kuratwika macini ici ni ikinyite handu igatwika obsolete ikahetũkwo ni mahinda koguo no mwaka ukorwo kugurwo macini ingi. Ngirikia na maundu megie ndũgamano ya bũrũri wa America na bũrũri wa Iran maya ni mabũrũri tukinyie hau cio mothe ni maundu me gatheti-ini. Rũcinĩ rũrũ.